Yeah, Pharmacy and Poisons Pharmacy Board. and Poisons Board ya ndawa. At least ndona ndirigĩtwo mũno, no ndĩmene mũno ndigĩtwo atĩ kana nĩ kũrĩ Pharmacy and Poisons Board. Rĩu ĩ geithĩka, Mercy. Ndagaithĩka. Thank you for having me again. Yes. Yes. Karibu sana. Thank you. Twerethere rĩ marĩtwa maku, kũrĩa umĩte, tũkũmenye. All right. Njĩtagwo Dr. Mercy Maina, ndĩ pharmacologist and toxicologist. Ũcio nĩ mũtaaramu wa ndawa na thumu, tondũ background yakwa nĩ pharmacy, nĩyo mathomo ma mĩthemba ya ndawa na ũrĩa ndawa cikĩtũ affectaga mĩrĩ-inĩ itũ. Na ngoragwo Westlands harĩa ndĩkĩonagĩra arwaru, na hau niho hotaga kũmerethera ũhoro wa toxins kana ũhoro wa thumu na ũrĩa thumu ũtũthũkagĩra na ũrĩa tũ interactaga na thumu o mũthenya, tũkĩmenya kana tũtakũmenya. Ĩĩ. Ona na nĩ wega ũguo, na nĩgetha tũkũmenye ta rĩu mũndũ rĩu tũngĩtua gũgwĩta, tũngĩgwĩta toxicologist ama pharmacologist? Mũngĩnjĩta toxicologist tondũ nĩyo the easier one, no ideally ĩbatiĩ gũkorwo ĩ pharmacologist and toxicologist tondũ nĩ two sided. Yeah, no, most people just know me ta toxicologist, which is still okay. Yeah. Haya, rĩu tũgĩcoka tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ toxins, twerethere tarĩ twana twa natharĩ ũrabundithia. All right. Yes. Toxins nĩ thumu na Gĩkũyũ, na nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ na nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ iria to interact, we interact na toxins icio kana na thumu icio. Number one, no tuge atĩ ndawa ciothe ciĩna potential ya gũtuĩka thumu. Nginya ici tũnyuaga? Ona cia kawaida. Kĩrĩa gĩtũmaga ndawa ndĩgakorwo ĩ poison kana ndĩgakorwo ĩ toxic nĩ the dosage kana kiwango. Ta rĩu ndagĩtarĩ angĩkwĩra nyua ndawa 2 maita 3 mũthenya, ũngĩnyua 3 rita rĩmwe uge ndĩraigua ruo mũno, reke nyue 3 rĩ, then hau twĩna potential kana no twĩkore twathiĩ threshold ya kĩndũ twĩtaga toxins. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ ndawa ciothe nĩ cikoragwo na potential ya gũtuĩka kĩ toxin, tondũ ũguo nĩ ũndũ andũ mata understandagi, na ũgakorwo andũ nĩ mara abuse ndawa onokorwo no tuge ta painkillers ũguo. Koguo ĩyo nĩyo njĩra ya mbere ĩrĩa andũ ma interactaga na toxins. Njĩra ya kerĩ nĩ mũndũ angĩnyua rĩu overdose, ũrĩa maugaga nĩ anyuire tuge ndawa ya ng'ombe toko nĩ arenda gũthiĩ Gũthiĩ ya mbere kwa mwathani tene, akauga anyue ya mbĩa. Rĩu ĩyo nĩyo another way tũ interactaga na thumu. Na icio nĩ njĩra iria tũngiuga a bit obvious kana iria andũ othe moĩ. Rĩu kwĩna njĩra iria ta rĩu ũhoro wa rĩera. Rĩera, mũndũ interactaga na toxins through kĩndũ ta pesticides kana ndawa cia tũngĩciĩta cia nyamũ, cia nyamũ na cia cia mĩmera. Mĩmera. Ĩĩ. Ũgakora mũndũ nĩ athire mũgũnda na ndaratũmĩra nguo iria abatiĩ, ndarĩ na mask, ndarĩ na gown, ndarĩ na kĩndũ gĩothe gĩa kũ prevent kana gĩa kwĩgirĩrĩria kũ interact na toxins icio. Rĩu ũguo nĩguo rĩera toxins iria kana thumu iria, thumu ũrĩa wĩ rĩera-inĩ wĩingĩraga mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Nĩ kũrĩ na irio. Irio nĩ cikoragwo na some toxins mũno, irio iria cikũragio na tuge na ndawa, iria citakũrĩte naturally. Herbicides. Ĩ, kana andũ maciĩtaga iria ciĩ natural ciĩtagwo organic. Organic, ĩ. Organic, na nĩcio andũ aingĩ mendete. No nĩ kũrĩ ici ingĩ GMO, genetically modified. Yes, kana iria cikũrĩtio rĩu na ndawa. Rĩu mũndũ angĩaga gũthambia irio icio wega rĩ, hena chance ya kũ interact na thumu ũcio, mũno mũno salads, tondũ salads nĩcio tũrĩaga ona hoteli citarĩ nduge. Ciĩ njĩthĩ. Ĩ, koguo cingĩaga gũthambio wega ĩ, mũndũ no a interact na thumu mũno. Arabu nĩ kũrĩ cosmetics. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo my favorite tondũ nĩ nyonaga nĩ affectaga andũ aingĩ na matimenyaga. Ũgakora mũndũ nĩ aratũmĩra makeup nyingĩ. na products nyingĩ. Ta rĩu the younger generation mena culture ĩretwo self care day. Sunday makatũmĩra products ta 10 na akauga ndĩyogire neno, nda scrub neno, nda moisturize neno. Ũgakora mũndũ ũcio in 5 years ena toxins nyingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ wake. Na njĩra ĩmwe ĩronekana andũ mena toxins nĩ kĩndũ tũreta hormonal imbalance, kana kahinda ka mweri gakaga gũkorwo regular, kana ũrĩa ĩbatiĩ gũka after 28 days ĩgoka, tuge after 50 days, kana ĩkaga gũka rĩmwe rĩmwe ĩgoka. Ĩyo ĩkoragwo sometimes ĩkosetwo nĩ interaction with toxins, no andũ aingĩ matiũĩ. Koguo mũndũ eciragia no kũrembeka, no kwĩhaka, no in the long run ũngĩrora mũndũ ũcio mwĩrĩ-inĩ ũkoraga ena toxins nyingĩ mũno. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ, ndiũĩ kana ya ũhoro wĩgiĩ toxins, eh? Ĩĩ. Na mĩthemba yacio. Wandirikania haha ha cosmetics, eh? He mbica ndĩronaga ndwara ũguo tũhakaga. Yambĩrĩire na ndĩyambĩrĩire, tũtikũhunjĩria mwĩroreri kana tũmwĩre ũndũ tũtakwĩmũrĩka. So nĩ tũhakagwo, tene twahakaga Cutex, but thikũ ici nĩ gũkĩte ici tũrahaka gel. Tuona ngĩthiĩ thambia indo, ndĩthambe, ndĩrauma. So ndĩronaga ira video ya mũtumia ũũ tũingĩragio thĩinĩ wa tũũtheri tũtũ tũtagwo UV lights. Rĩu ndiũĩ kana nĩ gel effect ciacio, kana nĩ light ĩno, kana nĩ kĩ. Onũkĩte gũkũ moko makahana kũgunyĩra, kahana ta mũndũ wĩna mĩaka 130. Bũrũri wa kana kũrĩa twĩtaga EU, that's the European Union, nĩ marabanire officially gel tondũ nĩ cironekanire ciĩna association with kana cikonainie na mĩrimũ Atĩa atĩa? tofauti. Rĩu tũrĩhaka tũrĩthakaragio nĩ kĩ rĩu? Jesu, tũrĩhaka kĩ? Na nĩ wona ũrĩa twĩgemagia gũkũ twĩgemetie, yes. Maraugire nĩ ma ban officially application ya gel nĩ tondũ maraugaga gel imwe rĩ, iria ciĩkĩtwo analysis kana citwarĩtwo lab cikarorwo, ciĩna potential kana no citũme mũndũ agĩe some types of cancer. Na marakiuga rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ mareheririe. Rĩu nĩ njũĩ marathiĩ rĩu kahora kahora, maybe by next year nĩ magũkorwo mafacĩte out gels mabũrũri mau. Na nĩ ndĩrathomaga ũhoro wa products icio tondũ ĩyo nĩyo field yakwa, na ndĩrona andũ nĩ mekĩte some research in labs na makona some types, ti ciothe but some types, ciĩna some toxins iria cia interact na UV light ĩrĩa ĩtũmagĩrwo kũ dry now the gel. Nĩ ciĩna potential ya kũ cause kana Kũrehe. gũtũma mũndũ agĩe mĩrimũ tofauti. Ehe. Nĩ waingĩragia thĩinĩ wa UV light ĩyo, ka ũtheri karĩa tũingĩragio gakomia, no kaigua nĩ ta gũcinwo, kana nĩ ta kũhĩahĩa, kana nĩ ta kũrarakwo kaũndũ, we ũkaigua hena change yonekana. So rĩu andũ a saruni nĩ ũkĩmoĩ megũkwĩra atĩ ah, ni vile tu sasa inaingia ndio ishike kabisa, ishike venye itatoka. Nĩ ũkĩmoĩ marketing rĩu ĩ. But generally ona thaa ici ndigũcira nĩ tũrĩ twamenyera, maybe ngũheana kesi yakwa, still ũkoraga nĩ ũrathondekwo smoke, warĩkia manicure waingĩra harĩa ũguo nĩ ũkoraga hena ka effect ũraigua, either gum gel no tũhakagwo ya gũkĩ ndwara cikĩũme ũũ, and still the gel ũkaigua kamwaco kau tũngiuga nĩ nakũ nĩ toxins. Ũrĩa ingiuga nĩ kwĩna different types of gels, eh? Na iria ciĩ Kenya kana iria ciĩ thoko-inĩ itũ, gũtirĩ mũndũ wĩkĩte research about them, koguo tũtingiuga kana ciĩna toxins kana citirĩ. No ũrĩa mũndũ aiguaga nĩ ta kũhĩa moko rĩ, nĩ ũndũ nĩ a combination of many, yani nĩ mĩtukanio ya indo nyingĩ. Ta rĩu nĩ ũĩ gum gel ĩkoragwo matũmagĩra products, tũciĩte products nyingĩ at the same time, koguo ũgakora nĩ ũraigua that nĩ ta kũhĩa moko. No in terms of toxins ndingĩhota kuga na ũma tondũ gũtirĩ research ĩkĩtwo na hatirĩ research niĩ njĩkĩte maybe in the lab, tondũ rĩu nĩũĩ Haha twaragia in terms of science na publications na maũndũ marĩa mũndũ ekĩte research. Tũrora hau hita rĩngĩ twambie na rũhonge rũrũ rwa cosmetics, eh? Tondũ nĩ tugaga nĩ mĩthemba ya cosmetology na ma, I mean, sorry, ti cosmetology, sorry, nĩ mĩthemba ya ũhoro wĩgiĩ toxins, eh? Itiganĩte. So nĩ tũrorete rĩu nginya ũhoro wa maitho, nĩ ũkoraga nginya maybe to twĩgemetie gũkũ wanja mascara and all that, nĩ ũkoraga he hĩndĩ ũgwĩkĩra mascara still ũkaigua ĩna ka effect either ka sulfur, ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ imbĩire ĩrĩ haha ũguo maitho-inĩ. Nĩ kiugo njĩrĩga kũria ndagĩtarĩ agĩtwĩra it could also be harmful. Thĩinĩ wa department yaku ndiũĩ kana nĩ harmful, tondũ nĩ ũgwĩtire ũhoro wa makeup. Alright. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ indo nyingĩ andũ matũmagĩra cia makeup citikoragwo cithiĩte through the procedure iria ciagĩrĩire ku identify kana nĩ toxic kana ti toxic. Koguo ũgakora kwĩna indo nyingĩ thĩinĩ wa thoko iria rĩu cingĩkwo analysis no tũkore indo hau thĩinĩ wa product icio iria cingĩkorwo na effects on the mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Koguo no njuge atĩ ona mũndũ akĩgũra products no wega kũ make sure aragũra handũ certified na e sure nĩ original, tondũ thĩna ũngĩ tũkoraga nĩ atĩ kwĩna products nyingĩ mũno iria cia bei ya thĩ, na icio nĩcio nyingĩ no ũgakora ndũrĩ sure ũhoro wa quality yacio. No products iria cithiĩte through the right procedures nĩ cikoragwo ciandĩkĩtwo registered by this kana manufactured by this, ũndũ ũngĩhaka that product ĩkũrehere thĩna ona no ũmandĩkĩre email na ma respond tondũ nĩ official. No ũngĩthiĩ ũgũre iria citarĩ citarĩ backup, citirĩ na the manufacturer, nona rĩu ndũngĩhota kũ follow through. Koguo nĩ wega mũndũ akĩgũra akarora kana nĩ original kana nĩ product ĩthiĩrĩire the right procedures. Yeah. Good. Mwĩroreri, tũraria ũhoro wĩgiĩ toxicology na ndiũ kana hihi ta rĩngĩ nĩ ũrĩ wanyita biũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũ-introduce thĩinĩ wa mĩaka 10 tũtirĩ twakorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ toxicology. Yes, nĩ tũthiĩte tũkarĩria ũhoro wĩgiĩ toxins haha na harĩa, ũhoro wĩgiĩ laboratory theatre, maũndũ marĩa mageragĩra kĩndũ, antigen ciothe na maũndũ macio, no toxicology nĩ ihinda rĩa mbere. No igue hihi ta rĩngĩ he handũ itarakũhinyĩria, tondũ kĩmenyi ĩmwe nĩ ngwĩraga ndatũire na gũtikoragwo nawe, no ũkorwo hihi ta rĩngĩ he handũ hangĩ ũraigua biũ no wende kũhihinya maci handũ gĩthomo kĩu athomire University of Nairobi, tũtikareke inũke nakĩo mũciĩ atige atũnengereria gĩothe gĩothe. So 22488 ĩyo nĩyo namba itũ ya official ya SMS, tũtiriganagĩrwo gũkũhe. Nĩ tũcoke ningĩ tũrore thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram, ũrĩa ndagĩtarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook, TikTok, ona ningĩ tũgĩcoka kũrora page ciothe cia Inoro TV. Nĩ mwĩhithaga mũgoka thĩinĩ wa WhatsApp namba citũ, ona mũgatwandĩkĩra message namba citũ kĩbinafsi kana kĩũmbe. Anjigua kamau akang'ethia agĩciĩta kawaru no wega, ona nginyagia andũ arĩa matwandĩkagĩra kũgerera page yaku wa mũturi kana social handle citũ ciothe no citũkinyagĩra, na nĩtũkũhota gũcokeria kĩũria gĩaku, kĩũria oro gĩothe ũraigua hihi ũhoro wa toxins, poisons, ũhoro wĩgiĩ toxicology. Reke tũthome hamwe nawe na nĩtũgũcokereria oro rĩu gĩcunjĩ gĩa kerĩ kahinda gatarĩ kũraya. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Jumamothi nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ. Harĩria ngoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma nĩ atĩ Jesu nĩ atũheire rĩtwa rĩake na akiuga thiĩi thĩ yothe, nĩ ndamũnengera hinya na nĩ ndamũnengera wathani. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Mũtigecirie atĩ kwĩ ũthamaki, mũthamaki ũkũrũgama amũteithie. Rĩu tũgũteithio nĩ Ngai na andũ arĩa oru mateithio nĩ ũru wao. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 13 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. I've had so many startups, I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Hĩndĩ ciothe ũngĩgekora na taitũ igĩrĩ cihanaine, hena itua rĩa igoti rĩrĩa riugaga taitũ ĩrĩa ngũrũ makĩria ĩrĩa ya registerwo mbere ya ĩrĩa ĩngĩ, ĩyo nĩyo the true title deed. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũraingĩra na thogorano ya mũgũnda, thiĩ kwĩ wakiri makwandĩkĩre kĩndũ gĩtagwo sale agreement. Tondũ sale agreement nĩyo yandĩkaga conditions ciothe cia ũthogori ũcio mũrathogora kĩ mũgũnda ũcio. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgĩcokereria twĩna Dr. Mercy Maina nĩ toxicologist no nĩ atwĩrire athomeire ũhoro wĩgiĩ pharmacology, na atwĩra harĩ ũguo he ũgekĩra slash ĩyo maratuga nĩ slash maratuga nĩ nakũ no amenya grammar tũtiakĩnyitaga biũ gũtirĩ mũndũ anyitaga 100% so but icio kana ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa athomeire. Tũgĩthoma toxicology ona nĩ ndĩrathoma hamwe nawe nĩ tondũ ti ũndũ bethĩ ti ũndũ familiar na andũ aingĩ ũhoro wĩgiĩ toxins, koguo wĩna wĩra Mercy wa kũruta andũ kũgeria kũmacape na kũmarehe into the light ũhoro ũyũ. So Mercy nĩ tuma haha twarora ũhoro wĩgiĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya toxins na kũrĩa ingiuma, tũguo ũhoro wa cosmetics, indo cia kwĩgemia na nginyagia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ta ndawa. Reke tũke harĩ ndawa. Ndawa nĩcio andũ ma-interactagi nacio maita maingĩ tondũ nĩ kũrĩ iria twĩtaga over the counter, kũmaanisha ũngĩigua wĩ mũrwaru ndũrabatara prescription kana ndũrabatara kwandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩmwe ona cikoragwo supermarket ũkagũra ũkainũka nacio kana ona ũkanyua hau kũringana na ũrĩa ũreigua. Koguo kĩrĩa andũ matamenyaga nĩ atĩ ndawa nĩ cirĩ kĩndũ twĩtaga interaction kana gũtukana. Gũtukana nĩ rĩrĩa mũndũ aranyua ndawa makĩria wa ĩmwe. Tuge mũndũ aranyua ndawa ya pressure, cukari, na ena nĩ araturwo nĩ tuge magego. Rĩu nona nĩ agũbocwo kũnyua ndawa different nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa enayo. Rĩu ũrĩa hathiaga nĩ atĩrĩrĩ, rĩmwe ndawa ici nĩ citukanaga ũrĩa gũtagĩrĩire, twĩtaga drug drug interaction na gĩthũngũ, kana rĩmwe ndawa ici cika interact na irio, irio iria tũrarĩa. Mũno kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩ interact na ndawa nyingĩ nĩ grapes, na andũ aingĩ matikoragwo na information ĩno. Koguo ũgakora mũndũ nĩ andĩkĩirwo ndawa, akainũka nacio, rĩu akaigua tuge a side effect, no ndaramenya yumĩte kũ. Ona no ĩkorwo ti atĩ nĩ ndawa icio cienyewe ciĩna thĩna, no ciatukana mwĩrĩ-inĩ, ũgakora rĩu kwĩna unique side effects kana side effects cia mwanya iria mũndũ ũranyua ndawa ĩmwe ĩmwe atakũigua. Koguo ũrĩa hathiaga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ angĩnyua ndawa nyingĩ kahinda karaihu, nĩ aikaraga agabatara gwĩka kĩndũ gĩtagwo detoxification kana ona review ya ndawa icio ciake, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ tuge nĩ erwo ena mũrimũ mũna, akanyua ndawa icio na mĩaka 5, ndagacoka kwĩ ndagĩtarĩ kũrorwo, athiaga tu akagũra pharmacy-inĩ. Na nĩ okay, nĩ nĩguo kwagĩrĩire, no mũndũ ndabatiĩ gũikara more than tuge mĩeri 3 kana 6 atakwĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo review, tondũ hingo ya review nĩyo ndagĩtarĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, eheria ĩno kana ongerera ĩno, kana nĩ ũrahonire kana nĩ ũraiguire wegega. Koguo tũtukanie handũ ha kũnyuaga ndawa 3 thoko-inĩ, tokorwo kwĩna kĩndũ twĩtaga combination. Koguo nĩ wega gũthiaga gwĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo review kwĩ ndagĩtarĩ waku, nĩguo ũka make sure kĩrĩa ũranyua na mwĩrĩ waku nĩ ũratwarana wega. Na rĩrĩa andũ magĩa tuge side effect, nĩ ũranyuire ndawa ũraturwo nĩ mũtwe, handũ ha kũnyua ndawa ĩngĩ ya kũhonia mũtwe ũcio, nĩ important gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩranyua ndawa ici na nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe. Nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgwĩka, tondũ nĩ ũkũmenya nĩ side effect, nĩ stress, kana nĩ mwĩrĩ ũramenyera, ũkaheo the right advice. No ũkoraga andũ aingĩ, mũndũ aigua kaũndũ agathiĩ pharmacy ĩrĩa atoĩkaine, tondũ toko ndarenda maũndũ make mamenyeke, na no wega agatukania biũ. Koguo ndawa nĩ cikoragwo na potential ya kũ release toxins mwĩrĩ-inĩ, na after mĩaka kadhaa mũndũ nĩ abatiĩ gwĩkwo detoxification, tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ini rĩteithagia kũ eliminate toxin icio Ona nĩho mwĩrĩ-inĩ. Ngwendete gũka, tondũ nĩ ndanona andũ, especially andũ manyuaga ndawa cia kahinda karaya magĩkwo detox, na ũgakora ndagĩtarĩ arera mũndũ ũcio atĩrĩ, tũkwamba gũkũhe detox ya ndawa, cithambie ini, cithambie ini, kana hihi ta rĩngĩ teithia ini gũthambia the toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Hau nĩho tũrigagwo atĩa? Okay, ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ ini naturally nĩrĩo rĩeheragia toxins mwĩrĩ-inĩ, nĩguo rĩu cigathiĩ through the kidneys and then cikauma. Rĩu rĩ, ini tondũ rĩthondeketwo kũruta toxins cia kawaida, koguo mũndũ akĩnyua ndawa nona nĩ wongerera ini wĩra. Koguo over time nĩ rĩnogaga. Wekwo detox rĩ, ũkoragwo ũgĩteithia ini kũruta wĩra waguo, kana ũrateithia liver wĩra wayo, nĩguo ũmĩhe the support ĩrĩa yagĩrĩire. No ta macini, nĩ tũtitwaraga ngari garage all the time nĩ tondũ nĩ tũrenda kũ make sure ngari ĩyo nĩ ĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na also kũ enhance kĩndũ twĩtaga longevity kana gũikara maica kahinda maraiha maraiharaihu. Koguo no the same thing, wateithia liver kũruta wĩra wayo, rĩu ona system ici ingĩ nĩ ũgũkora nĩ ciraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, unless kwĩna thĩna ũngĩ ndagĩtarĩ atoĩ. No okorwo no kũnyua ndawa, mũndũ eka detoxification, especially professional, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ tũkwarĩrĩria. Andũ aingĩ maiguaga detox magathiĩ na matiũĩ nũ ũreka, kũrathiĩ atĩa, nĩkĩ exactly mũreka. Koguo nĩ important gũkorwo very specific, ndĩrathiĩ Detoxification haha na haha, tondu turenda kuruta kina mwiri-inĩ, kana goal itũ nĩ ku achieve a certain kana kukinyia kiwango fulani ya kindu mwiri-inĩ. Koguo ũcio nĩ ũndũ andũ mabatiĩ gũikara makĩroraga. Ĩĩ. Okay, haya, nä tå ke haha kä ndå å reta drug to drug interaction na maå ndå maingä å ratarä ria. Ngå ciria nä tå rä na ihinda rä a kå mä rora, na no nyende mwä roreri hihi ta rĩngĩ harĩa nĩ ngwĩrire ũraigua tũranyita, harĩa ũngĩigua nĩ ũranyita na ũgathiĩ na mbere na kĩũria kana ũgathiĩ na mbere na kwenda kũhinyĩrio makĩria, 22488 nĩ namba itũ open, na nginya thĩinĩ wa social handles citũ nĩ ũgũtũkora. Nĩ tũke harĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kĩndũ ta overdose of drugs. Mũndũ nĩ anyua ndawa makĩria ma ũrĩa abatiĩ kũnyua. Tũroka na mũtaratara, twambĩrĩrie harĩa ha cosmetics, twarĩkia ha all medicines, nĩ tuoka ha kĩndũ ta kĩ overdose rĩu ũguo. Ũrĩa tugire initially nĩ atĩ ndawa kawaida citirĩ thĩna, no ũkoraga mũndũ akauga, "Nĩ ndiganĩirwo ya rũcinĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Reke ndukanie kana reke cia rũcinĩ nyue hwainĩ nĩguo cithondeke ũrĩa gũbatiĩ." No mũndũ abatiĩ kũbuatĩrĩra ũrĩa ndagĩtarĩ amwĩrĩte. Mũndũ angĩkora anyuĩte overdose, tuge maybe nĩ a, nĩ mahĩtia nĩ mekĩkaga, ta rĩu mũndũ agĩkũra nĩ ariganagĩrwo, ũgakora wamũria, "Nĩ ũnyuire cia rũcinĩ?" ndaramenya. Koguo rĩu mũkabocwo kũmũhe iria ciĩho, tondũ rĩu mũtiũĩ ũrĩa hau hathiaga. Nĩ atĩ mũrwaru ũcio abatiĩ ku observe kana kũrora ũrĩa kũigua after anyua ndawa icio. Okorwo gũtirĩ na a major side effect, rĩu no akĩendere tu na kawaida ũrĩa anyuaga. No angĩigua kaũndũ kageni, he bata wa gũthiĩ thibitarĩ. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere wa overdose, overdose ĩrĩa twĩtaga home based, yeah, home based treatment. Na nĩ kũrĩ rĩu mũthemba ũcio ũngĩ wa mũndũ nĩ araigua nĩ aremereirwo nĩ maica, rĩu akauga anyue ndawa 10 nĩguo akue. Rĩu ũngĩkora mũndũ nĩ anyuire poison, tũmĩte rĩu hau poison, tondũ ĩyo nĩ the intention ndiuma kũhona, yuma gũkua. Rĩu hau atwaragwo thibitarĩ. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ watwĩrire atĩ poisons either no ĩhonie, ona tũkĩmĩtaga poison nĩ ĩrĩ wega wayo, no ĩhonie, and on the other hand no ĩke atĩa? No ĩthũkie kana yũrage. Ĩĩ. Koguo mũndũ angĩkorwo rĩu nĩ anyuire icio rĩ, nĩ andũ mageragia kũmũkĩria, makamũhe iria, angĩ makara, angĩ maĩ. Especially ta ndawa ya mbĩa, ĩyo nĩyo andũ mamenyerete mũno kũnyua. But thikũ ici cases icio nĩ ciĩkĩte atĩa? Nĩ cinyihanyihĩte kana cirĩ o kuo, nĩ ciongererekeire? I stand to be corrected. Thaa ici nĩguo ciĩ nyingĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ andũ mena baru makahũthĩra ti ndawa kana makahũthĩra kĩndũ tofauti. Ĩkoragwo ĩ mũtukanio wa indo nyingĩ. Ũgakora ta rĩu region iria makũragia irio rĩ, ta rĩu Narok nĩ kũrĩ cases nyingĩ mũno cia poisoning kana andũ kũnyua ndawa cia ng'ombe, ndawa cia mũgũnda, tondũ icio nicio menacio kũu. No woka rĩu ta rĩu Central, ũgakora mũndũ ara overdose kĩndũ agũrĩte pharmacy-inĩ kana kĩndũ ararorire online, arauga, "Reke nyue ĩno, nĩyo ĩkũndĩkĩria na ihenya." Koguo ũgakora cases icio ciĩkuo, by the way, na nĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ tũreta mental health illness. Ũgakora mũndũ ena depression, akaremwo kũ Kũũmĩrĩria. Kũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wagĩrĩire kana akaremwo kwĩyaria, rĩu akona njĩra ĩyo nĩyo njega. Koguo mũndũ ta ũcio angĩkorererwo, nĩ important kũmũtwara thibitarĩ. Ona ndabatiĩ kũhutio, tondũ ndũĩ nĩkĩ anyuire. Onokorwo nĩ ũĩ rĩ, ndũĩ ũrĩa ũngĩ reverse thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. No oka thibitarĩ, ona ũndũ wa mbere mekaga nĩ first aid, makageria gũ stabilize mũrwaru ũcio nĩguo ndakae gũkua, and then kuma hau makahũrĩra thimũ as a toxicologist nĩguo thiĩ ngaheane kĩndũ gĩtagwo antidote. Antidote nĩ kĩndũ gĩa kũgarũra ndawa ĩrĩa anyuire rĩa mbere. Koguo rĩu by the time niĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ rĩ, nĩ mageretie gũ stabilize kĩ mũrwaru ũrĩa. Koguo andũ nĩ mabatiĩ kũmenya atĩ ũhoro wa makara, iria, maĩ, ũcio nĩ wathirire. Rĩu nĩ andũ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ĩĩ. Nĩ hĩndĩ rĩu tũcarie ũhoro wa ndawa iria ciagĩrĩire. Ta rĩu nĩ ũkoraga andũ mena sulfur penicillin reaction, ĩyo tũngĩmĩiga category-inĩ ĩrĩkũ? Is it no tũmĩte, are they toxins kana nĩ how? Reke mĩcarĩrie handũ. Aha. Tũngĩmĩdefinĩra ha? Yes, we know it is a reaction kana nĩ drug reaction, no he handũ ĩngĩhutania na toxins na kĩ? Aca, ti related na toxins. Ĩyo ona nĩ section ya specialist wa allergies, tondũ ĩkoragwo tu mwĩrĩ wa mũndũ ũcio ndũraiguana na ndawa ĩyo. Koguo o hingo anyua ĩyo ĩna tuge penicillin kana sulfur, ũgakora mwĩrĩ nĩ ũra produce indo iria citriggaga the allergic reaction. Na andũ arĩa makoragwo na thĩna ũcio nĩ moĩ atĩ ũngĩ exposewo this time, ĩkoragwo worse than mũthenya ũcio ũngĩ. Rĩu meragwo ona wathiĩ thibitarĩ, uga kĩrĩa wĩ allergic to, onokorwo wĩ allergic to mũtu kana cai, whatever. Gũtirĩ atĩ nĩ andũ amwe maugaga, "Ah, rĩu nĩ ngũconoka ndauga ndĩ allergic to you know." Ndagĩtarĩ nĩ ta ndĩramũthumbũra. Na we ndũramenya nĩ right yaku ndagĩtarĩ gũkũrigita, koguo mũndũ agetigĩre. Yani there is no shame in kuga nĩ ũkoragwo. Yani tweherie thoni ya gwĩtĩkĩra kuga atĩ he kĩndũ gĩgũthũkagĩra. Ah, kabisa. Ona nginya wathiĩ githĩ ona mũndũ ndathiaga ageni, ũkaigua he mũndũ ũrenda naironi, ũyũ ũngĩ ndanyuaga nga mũcamũro, ũyũ ũngĩ nake anyuaga he ageni me wĩra. Ba no nĩega makoragwo marĩ a kĩrathimo. So aha, ngwĩciria nĩ tũkũrĩkĩtie hau ha medicine, eh? Overdose, yeah. Hau ha dosage. Reke tũke harĩ air, rĩera. Alright, rĩera mũno tũ interactaga na thumu ũcio hingo ĩrĩa andũ marahũra irio ndawa kũrĩa macagi-inĩ, tondũ ũkoraga nĩ maracihũra nĩguo cieherie nyamũ kana wadudu mehere, no matiĩkĩraga nguo iria cibatiĩ. Ta rĩu na ithe matiambaga gũtukania. Magĩtukania, mũndũ abatiĩ gũkorwo na gloves, no ũkoraga mũndũ ona rĩmwe nĩ aratukania na moko kana akauna ngũ hau akatukania. Magacoka magekĩra gĩbũyũ, arabu makanjia kũhũra ndawa. Nĩ ũhoro very important gwĩkĩra mask, na nĩ kũrĩ mask iria ciĩtagwo agricultural grade, ti iria twatũmagĩra hingo ya COVID. Nĩ harĩ iria cibatiĩ gũtũmĩka hingo ĩyo ya irrigation kana ĩtagwo tuge fumigation, tũmĩte fumigation. Kũhũra ndawa. Ĩ, kũhũra ndawa. Koguo mũndũ angĩhũra ndawa icio mĩaka mĩingĩ na ndarehumba ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ũkoraga mena mĩrimũ tofauti. Ta rĩu no wone mũndũ ena lung cancer kana ona mĩrimũ tu ya gĩthũri nĩ ũndũ wa gũtinda ndawa-inĩ icio. Na ona andũ arĩa mahũraga ndawa mahũa-inĩ kana flower, iria tũtaga flower farms, nĩ mabatiĩ gũkorwo na nguo iria ciagĩrĩire, tondũ nona wĩra wao ũra involve ndawa hingo ciothe. Ona greenhouse, nguo icio nĩ very important. Andũ monaga ta ciĩna goro, no ci protectaga mũndũ kumana na mathĩna maingĩ ma future. Ĩĩ. So twacokereria nĩ ũkũtwĩra atĩrĩrĩ, polypharmacy nĩ ũgweteire, na ũrĩa hihi ta rĩngĩ mũndũ no akorwo aranyua ndawa mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩngĩ tuge, ta rĩngĩ he mũndũ gũkorwo ena chemotherapy, no aranyua ndawa, ena pressure, no aranyua cia cukari, ena kĩ, kũnyua mĩthemba mĩingĩ ya ndawa, ũrĩa kũngĩmũ affect ta rĩngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wake, tondũ oro ũrĩa tũranyua ndawa tũrĩ noguo toxin cirathiĩ harĩa, no ũcoke ũtũre nginya gacohi. Nĩkĩ gĩtũmire ũriganĩrwo nĩ andũ a gacohi? Kana gacohi nĩ toxins? Nĩ ĩrĩkũ tũgũthondeka ndĩgathũkie andũ aitũ? Nĩ ĩrĩkũ ĩtakũmate maitho and all that? Na hihi kĩndũ nginya ta thigara, are they toxins? Hihi ta rĩngĩ ũrĩa ũkoraga mũndũ nĩ agutia bangi, na ndiũĩ nĩkĩ, ndiũĩ kana no nĩ observe ũguo, but nĩ ũrĩ wa notice mũndũ angĩkorwo nĩ ahũthagĩra perfume, na ona thithi no ũkoraga aranunga ka perfume kau. Ndĩrogora maci. Ndũrahĩtia, ndũhĩtĩtie mũno. Ndĩhĩtĩtie mũno. What is it that kĩndũ kĩrĩa twa consume nĩ ũkoraga nĩ kĩrauma thĩinĩ wa sweat-inĩ yaku, kana ũgakora it is somehow associated? Na especially andũ ta ithuĩ arĩa tũhetwo kũnunga, ona atĩ nginya ndĩ haha no njigue kwa mwĩroreri gũkĩnunga cai ũratherũka riko, nĩ ũhotaga gwĩka atĩa kũ discern mĩnungo ĩyo? Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ hihi ta rĩngĩ ũraigua no wende kũũria kana gũtwarithia na mbere? Toxicology, toxins, maũndũ macio, poisons, ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa matũkoraga rĩera-inĩ, ũrĩa wa-affectagwo. Ta rĩu nĩ ũkũigua atĩ nginya maguta marĩa twĩhakaga, aha, nĩ ngũriganĩirwo, ona gũtuĩka tuma harĩa ha cosmetics, andũ nĩ menjibilitire, ũgakora nĩ acenjirie ngothi, ti ũrĩa ũramuonaga ahana. Ningĩ after mĩeri 3, ndiũĩ kana nĩ maguta mathiaga magathira, ngothi ĩgacoka oro ũrĩa ĩrarĩ. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. 22488, ndũgathiĩ haraya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Haro, kawĩkũ? Waendu, ndĩ handũ mũgũnda-inĩ mũirige. Ndĩ haha makutano-inĩ ma Mwea Junction, barabara-inĩ nene ya Keno Marua Highway. Reke njũke we. My boy, gũkũ nĩ gwa Suluhu Land Limited. Ndagĩka 5 tu kuma makutano ma Mwea Town. Mũgũnda ũyũ rĩ ũtinangĩtio 50 by 100. Inayo rĩ nĩ 395 peke yake. Thitima rĩ ĩiria, maĩ rĩ ĩ marĩa, neighbor rĩ yarĩa, kũru rĩ ĩrĩa. Tũhũrĩre thimũ namba 0724 582 582 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Royal Town, Greek Towers, 5th floor. Rĩrĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ, mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ kũmenereria kũragwo kwa Charo Bobu, ambunge gũtukũra na mbara ya mwĩrĩ makĩhĩtanĩra ciĩranĩro cia Ruto. Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mlima. Ni kweli ama si kweli? President gũcemania na atongoria matũra kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. That State House has become the theater of absurd. It's a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na Gachagua kũruta Ruto mahĩtia nĩ mĩcemanio yake thingira-inĩ wa iregi akiuga nĩ ya kũhe andũ mahaki. Wathiĩ borithi rĩ, ũkauga nĩ first lady mena ndegwa mapesa mageragia kũraga Lea. Wakiri aranjĩrire atĩrĩrĩ, ngwete o ndegwa mapesa wiki. Ũcio mũndũrũme na nĩguo atũma ũrĩre, watũra haha ũrĩrĩte nĩ ũndũ wake, ndwĩciragia we. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũgĩthiĩ na mbere Dr. Mercy na nĩ toxicologist no ngwĩrire ũguo njoke ngwĩre atĩ toxicology andũ arĩa mathomaga nĩ nyonaga interns, nurses mũgĩtwandĩkĩra mũgatwĩra nĩ mũroya notes so rĩu koguo haha ũguo nĩ mũgũcoka gũtũrĩha school fees tondũ nĩ ũru mũno tũkamũthomithagĩria TV nĩ mũgacoka inyuĩ mũgathiĩ mũkandĩkwo mũkambia kũrĩa kamũcara mũrĩ o aika haui. Koguo tũrore ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ polypharmacy. Polypharmacy ndarĩrie mwĩroreri nĩ gũtũmĩra ndawa nyingĩ at once na tugire atĩ thĩna ti ndawa icio nyingĩ tondũ tuge mũndũ ena mĩrimũ ta ĩna kana ona ĩrĩ nĩ ekoraga rĩu nĩ andĩkĩirwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ na ndawa icio nĩcio cibatiĩ kũmũteithia na twakiuga no mũhaka mũndũ eke kĩndũ gĩtagwo review after 3 months 6 months kana rĩmwe ona ndagĩtarĩ nĩ augaga thutha wa wiki 2 thiĩ ũke. No mũndũ ũrĩa ũratũmĩra ndawa nyingĩ over kahinda karaihu na hatirĩ ũndũ ndagĩtarĩ wake angĩka, tugire nĩ important thutha wa mĩaka ĩigana ũna kana thutha wa ta mwaka ũmwe ageka kĩndũ gĩtagwo detoxification, nĩguo tũgateithia ini kũruta wĩra waguo. No kĩrĩa important nĩ gũthiĩ review, tondũ thaa ici thoko-inĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga fixed dose combinations. Ũgakora ndawa ĩmwe no ĩna ndawa ithatũ thĩiniĩ. Koguo wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku no akwĩre atĩrĩrĩ, he ndawa ĩrokire market-inĩ na nĩ combination ya ndawa ithatũ, koguo handũ ha kũnyuaga ndawa mũgwanja rĩ, no tũgũtinĩrie cikorwo inya, tondũ rĩu ithatũ ciĩ thĩiniĩ wa ndawa ĩmwe. Ĩĩ, no andũ arĩa mena kĩu twĩtaga polypharmacy, nĩ important kũrora ona kĩrĩa mũndũ ararĩa, tondũ rĩu rĩmwe hatirĩ ũndũ ũngĩkwo na ndagĩtarĩ, tondũ nĩ arenda gũtũma mĩaka yaku ĩtuĩke longer kana kũ elongate your life, your lifetime ĩingaingĩhe. Koguo rĩu ũngĩkora rĩu nĩ wandĩkĩirwo ndawa nyingĩ na hatirĩ ũndũ kũngĩkĩka rĩ, rĩu ũkarora mwena wa irio kana ũkarora mwena wa kĩrĩa ũranyua, kĩrĩa ũrarĩa, nĩguo ũka limit kana ũkanyihia interaction iria twarĩrĩirie harĩa gabere. Okay. Haya, nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ũkwenda twarie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo autism na ũrĩa rĩmwe ĩkoragwo ĩ related na genetics na maũndũ mangĩ ma toxins. All right. Autism, the main cause ĩkoragwo genetic, no nĩ harĩ another cause ya ĩkoragwo ĩtagwo toxin related, na ĩyo rĩu nĩyo sector yakwa. Ũngĩthiĩ mabũrũri ma nanja, mũndũ atanathiĩ kũgĩa mwana kana tuge nĩ arabanga kũgĩa mwana, nĩ aroragwo kana ena toxins mwĩrĩ-inĩ, tondũ toxins imwe nĩ ci interactagi na hormones iria ci mwĩrĩ witũ na cigatũma mũndũ agĩe mwana autistic. Marora genetics hatirĩ kĩndũ, koguo the next thing ũgakora rĩu nĩ toxins. Na mũndũ angĩgĩkorwo ena toxins icio rĩ, nĩũĩ no kwamba gũcieheria atanathiĩ even through conception. Na ona mũndũ angĩkora rĩu nĩ agĩire mwana autistic, rĩmwe nĩ mokaga kũrĩ niĩ, tũgeka analysis, tũkarora nĩkĩ kĩngĩkorwo hena thĩna, na tũkamahe some of the ndawa kana tũkamera ũrĩa mangĩrĩa kũ improve the outcome. Nĩ njĩraga andũ ti kũhonia, tondũ ũkoraga mũciari nĩ aroka ena expectation mwana rĩu nĩ akũhona na akorwo sawa, no kĩrĩa twĩkaga nĩ kũ improve outcome, kana okorwo mwana ũcio ndararagia ũkona rĩu nĩ arambĩrĩria kwaria, okorwo nĩ arakoragwo na panic attacks kana nĩ aramakaga mũno, ũgakora rĩu ĩyo nĩ reducĩte. That is by kweheria toxins iria ciĩ mwĩrĩ-inĩ. Koguo andũ arĩa mena ciana icio autistic, rĩmwe nĩ important kũria opinion ya toxicologist, tondũ nĩ tũmenyaga, nĩ twĩkaga analysis first, tũgacoka rĩu tũkamenya ũrĩa tũgwĩka. Yeah. Okay. Haya, na ningĩ haha hegiĩ mawĩra matiganĩte, occupational hazards, ta rĩu tuge ta rĩngĩ arutu a wĩra arĩa mararuta kũndũ kwĩ mawĩra me marangi, nĩ kũndũ kwendagio thigara, nĩ kũndũ hihi ta rĩngĩ maũndũ macio mothe, thimiti, kũndũ kwendagio marangi, maũndũ ma mĩako mekũhutanĩria hana ũhoro wa toxins maci. All right. Tũmĩtaga occupational toxicology, tondũ ũinteractagi na thumu icio rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku. Ta rĩu he andũ marutaga kambuni-inĩ cia gũthondeka ndawa, na nĩũĩ ndawa ĩgĩthondekwo ĩkoragwo combination ya indo ta ithano ũguo, koguo mũratukania ĩno na ĩno, na rĩu mũratukania volume-inĩ nene mũno, tondũ tuge nĩ mũrenda gũthondeka 100,000 tablets, koguo nona icio cigũkorwo ciĩ tũciĩtaga excipients, kana ũrĩa tũkĩruga twĩtaga ingredients, ũgatukania nyanya, gĩtũngũrũ, kĩ, koguo nĩ cikoragwo ci indo nyingĩ, na acio nĩ mahũragwo nĩ mĩtutu ĩyo, tondũ most of them ĩkoragwo in powder form. Na acio nĩo njugaga nĩ mabatiĩ at least gwĩkĩra some mask na nguo iria ciagĩrĩire, na gũkorwo na conversation ĩyo kana kwaria na their boss regarding that, tondũ no ũkore mũndũ nĩ aruta wĩra mĩaka 10, 15, agĩthiĩ mũciĩ rĩu kũritaya, ũgakora rĩu health yake ti njega, tondũ ndekire ũrĩa abatiĩ gwĩka hau gabere-inĩ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ construction. Na ĩno nĩyo culprit, kana ĩno nĩyo Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo na toxins mwĩrĩ-inĩ wao, ta rĩu andũ arĩa mahakaga rangi, andũ arĩa makoragwo mĩako-inĩ, yes, arĩa maraka shell, nĩ gũkoragwo na the outer shell, acio ma-interactaga tuge na cement, and then nĩ kũrĩ arĩa marutaga wĩra wa thĩiniĩ, ta rĩu interior designers. Na nĩ interior designers aingĩ makoragwo me okay, not aingĩ, no nĩ kũrĩ women. Rĩu ta rĩu acio ũgakora mena thĩna wa hormonal imbalance na ndaramenya nĩkĩ, tokona nĩ arĩaga healthy, nĩ athiaga gym, ndehakaga makeup, no bado kwĩna toxins mwĩrĩ-inĩ wake, nĩ tondũ harĩa occupation-inĩ ndanekĩra nguo iria ciagĩrĩire na ndanakorwo keen. Ta rĩu tũngĩhaka rangi gũkũ rĩ, gũbatiĩ gũikara thikũ cigana andũ matanaingĩra? Tuge nyũmba nĩ yahakirwo rangi 20 years ago, nĩ ĩbatiĩ kũrorwo kana ĩna mold. Ndiũĩ kana nĩ ũrona indo iria cikũragĩrĩra rũthingo-inĩ. Cihana tarĩ tarĩ kĩ mist ũguo kĩbii. Rĩu icio nĩ mold na nĩ cibatiĩ gũthondekwo. In fact, nĩ mũrimũ ũbatiĩ gũthondekwo nginya ũhone, tondũ icio ciaingĩra thĩinĩ wa gĩthũri nĩ citũmaga mũndũ agĩe mĩrimũ tofauti. Ũgakora mũndũ nĩ okerire na ndarahota kũhuhia, mwarora ndarĩ asthma, ndarĩ COVID, gũtirĩ kĩndũ, kumbe nĩ kĩrĩa nĩ mold icio ciraingĩrire thĩinĩ wa mahũri. Na twĩraga andũ o mũthenya wokĩra, hingũra ndirisha, tondũ rĩera rĩu rĩaingĩra nyũmba-inĩ rĩ, ũgakora kwĩna circulation njega. No kwĩ andũ maugaga, "Aca, ndirenda kũhingũra tondũ wa maybe mosquitoes," kana andũ nĩ marĩ different reasons, no circulation ĩyo ya rĩera nĩ important, kũhingũra ndirisha, gũthambia rumu icio at least every week, tũndũ tu tũnini ũgakora nĩ tũrateithia. Tũndũ tũtũ tũnini rĩ, tũkũ include indo iria tũhũthagĩra gũkamũra nguo. Tũkũhũthĩra disinfectants gũthambia na hihi ta rĩngĩ maũndũ macio mothe nĩ kĩndũ hihi kĩngĩtũrehera toxins? Mathabuni ma gwĩthamba, ũrĩa twendete mathabuni ma kũnunga ma gwĩthamba, mũndũ toguo gweteire nĩ oire maguta ma kwĩ bleach, nĩ bleach mwĩrĩ, eh? Rangi ũgacenjia kũndũ kũmwe, kũrĩa kũngĩ nĩ ũregire. Alright, hau ha nguo rĩ, products icio cienyewe ti toxic, no ũngĩhũrĩra nguo handũ enclosed, ũrĩa andũ ta rĩu maybe wĩna bed sitter, ũkaingĩra hau thĩinĩ wa bafu, ũkauga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhũra nguo, ũgasoak haha, nĩ ũcokire whites na bleach, haha hena fabric softener kana ĩrĩa ya fabric softener, hena detergents, koguo hau mũndũ ehingĩrĩirie bafu-inĩ ĩyo, ũmenye nĩ ara exposed to toxins. Koguo tugaga atĩrĩrĩ, we wenda kũhũra nguo na indo nyingĩ tofauti rĩ, hũrĩra nja. Na kũ make maisha easier, thikũ ici kwĩna kĩndũ tũreta organic products kana natural products. Wathiĩ kũrĩa matuka-inĩ nĩ ũgũcikora, ti nyingĩ no ciĩho. Icio citikoragwo na any external kĩndũ, yani kĩngĩtũma mwĩrĩ waku ũtuĩke affected. No before then rĩ, mũndũ no atũmĩre kĩrĩa enakĩo, no akageria kũthambĩria nguo nja. Ũhoro wa kwĩhaka, nĩ tugire andũ nĩ mabatiĩ kũ reduce lotions kana maguta, mathabuni. Ũrĩa ngugaga that the young generation thikũ ici mareka kĩndũ tũreta self care. Ta rĩu Sunday mũndũ akauga nĩ mũthenya wakwa wa kwĩrora, ũkatũmĩra products hakuhĩ 10. Nĩ wega kũ limit, tondũ o ũrĩa ũratũmĩra products nyingĩ, noguo mwĩrĩ waku ũrathiĩ ũkĩ absorbaga, na nĩ skin nĩyo the largest organ in the body, koguo nĩ ĩ absorbaga indo ici na ihenya mũno. Na by the way, andũ acio, the younger generation arĩa me in their 20s, nĩ ũkoraga mena hormonal imbalance mũno, na ti ũndũ maybe mũndũ nĩ anyuire ndawa kana ona drugs, ũgakora tu nĩ ũndũ wa gũtũmĩra products nyingĩ. Koguo ĩyo nĩ ĩrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo keen. Ko nginya maguta marĩa twĩhakaga, mũndũ akamenyerera. Ĩĩ, na ũka limit, ũkauga ngũtũmĩra mũthemba ũmwe, ndore ũrĩa mwĩrĩ wakwa ũkũ react, arabu okorwo ndĩ sawa ngenderea. No wona watukania 5 rĩ, ndũrĩmenya nĩkĩ. Nĩkĩ gĩkũrĩire Ĩni. hau naho. Ona nĩ njiguaga Mũgĩkũyũ akĩmera atĩ ũngĩtukania njohi nyingĩ ndwĩka atĩa, ndũmenya ĩrĩa ĩkũrĩire, gwĩciria nĩ kamũratina na tarĩngĩ nĩ kanyamũ kangĩ kũgũrĩirwo na hau ũtaramenya kana nĩ kabutha kana nĩ karĩkũ, na nĩ twerwo gũtirĩ njohi njega. Thigara atĩa? Tondũ no make mũno tũngĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ toxicology na toxins tũtahutĩtie thigara ĩrĩa ĩkoragwo na makĩria ma chemicals na kana toxins makĩria ma 3,000. Thigara nĩ tũĩ nĩ category-inĩ ĩrĩkũ? He nĩ tũĩ nĩ nĩ a drug first of all. Koguo mũndũ akĩmĩtũmĩra, mostly andũ matũmagĩra ĩta leisure kana gwĩkenia, na thigara nĩ ĩkoragwo na toxins nyingĩ iria ciaffectaga ũrĩa ũranyua na ũrĩa ũrahuhĩrĩrio. Ũkoraga andũ acio erĩ me risk-inĩ, na hau nĩho thigara ĩrehaga thĩna. Na nĩ tũĩ ona nĩ ĩcausaga lung cancer. Nĩ tuonaga mbica ona ciĩ njore thibitarĩ-inĩ kana nduka-inĩ ĩgĩkuonia thigara ĩno nĩ harmful to your health. Poster icio nĩ cikoragwo kuo. Koguo mũndũ akĩnyua thigara, whether nĩ nĩ amwe maugaga the best quality ndĩrĩ na toxins, whether nĩ best quality kana nĩ worst quality, then thigara nĩ it's one of the drugs that ĩtũmaga andũ magĩe, for example, toxins. Yeah, toxins and mostly actually lung cancer. Nĩ tũke harĩ kĩndũ ta perfumes, maraci ma kwĩhaka kũnunga wega, yes, spray cia njuĩrĩ. Nĩ harĩ ũndũ ingĩtwĩkĩra toxins thĩinĩ wa mĩrĩ itũ kahora tũtekũmenya? Ĩĩ. So marashi marash, marash kana perfumes iria andũ mehakaga rĩ, nĩ cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo preservative, tondũ nĩ wonaga yugaga, for example, expiry date nĩ 20 twĩke 25, tuge 8 28. Nĩguo perfume ĩyo ĩikare nginya 2028 rĩ, nĩ mongereire chemicals, na icio chemicals nĩcio cikoragwo na thĩna. Na rĩmwe nĩ ũkoraga perfume icio citiandĩkaga atĩ this is a toxin, ĩkoragwo na rĩtwa very hard. No ũngĩthiĩ ũgoogle indo icio cikoragwo ciandĩkĩtwo hau thutha, nĩ ũkuona yandĩkĩtwo wega mũno, ĩno nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe thĩna ũyũ. Arabu nĩ ũĩ andũ a beauty magĩtwĩraga ta rĩu perfume nĩguo ĩikare kahinda karaihu, tuge rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ, matwĩraga haka haha, haka on the directly on the skin kana ngothi-inĩ directly. Rĩu ũkoraga perfume ĩyo nĩ ĩraingĩra directly into the bloodstream. No na last time nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa tũnyamũ tũrĩa andũ mehakaga gũkũ makwapa-inĩ. Yes, roll-on. Ĩĩ. Yes. Tukiuga imwe nĩ cikoragwo na aluminium, na aluminium ĩyo nĩ ĩthiaga ĩgakwama haha tondũ hena blood vessels. Na nĩ gwĩkĩtwo research ĩkonania aluminium ĩrĩa ĩkoragwo tũnyamũ-inĩ tũu nĩ ĩkosaga nginya breast cancer, tondũ nĩwona ũra apply directly ngothi-inĩ. Koguo perfumes na beauty products nĩcio one of the major culprits ya interact na toxins. Yeah. Okay, tũgĩũka gũtiriha hihi ta rĩngĩ nĩgetha twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, hihi ta rĩngĩ nĩ ũtaro ũrĩkũ ũraigua tũtinahutĩrĩria wa toxins, toxicology, na no wende tũmenye? Ũhoro wa kũthambia matunda wega. Let's go. Na kũrora mboga iria tũragũra. Thikũ ici wathiĩ kũrĩa thoko-inĩ nĩ marakwĩ nĩ ũraigua andũ makĩaria makauga size ĩno ya nyanya nĩ ya greenhouse, size ĩno nĩ ya mũgũnda. Koguo no wega mũndũ angĩhota kũrĩa indo organic nĩ kana indo iria cikũrĩte ũkĩonaga nĩcio ici, kana indo iria ũkwĩrwo nĩ mũndũ wa thoko, gũra ĩno tondũ ĩno nĩ ya mũgũnda. Nĩ wega gũtũmagĩra irio mũthemba ũcio handũ ha gũtũmĩra iria cikũrĩtio na ndawa nyingĩ. Na ũndũ ũngĩ njugaga nĩ atĩ mũndũ kĩrĩa agwĩka ena mĩaka 20, 30, 40, nĩ tũkuona the results e 50 na 60. Ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ emenyerere e mũnini, mwĩthĩ. Tondũ ndũngiuga rĩu ũkwanjia gũthiĩ gym wakinya 40 years, tondũ rĩu nĩ wanjia, tuge nĩ wanjia late. No ũngĩanjia 20, by the time ũrakinya 40 rĩ, ona mwĩrĩ waku nĩ wanjĩtie kwĩrenew kahora kahora. Koguo nĩ ũhoro wa bata nginya andũ arĩa anini gũthomithio ũhoro wa kũrĩa wega, Ũhoro wa kwĩrora na ũhoro wa kũmenyerera tu mwĩrĩ, tondũ at least mũndũ angĩmenyerera in their 20s and 30s, ũkoraga rĩu 40s gũthiĩ rĩu na kũu mbere nĩ akoragwo na a better lifestyle. Good. Nginyagia hau tũkwamũkĩra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ: thumu mũno mũno wĩingagĩra mwĩrĩ-inĩ witũ kũgerera njĩra ya irio iria tũrarĩa, maĩ marĩa tũranyua, rĩera-inĩ ona kana ngothi-inĩ. Ũngĩnyua ndawa na gĩkĩro kĩrĩa gĩtagĩrĩire, ndawa ĩyo ĩtuĩkaga thumu na ĩkambia gũgũthũkĩra handũ ha gũkũhonia. Imwe cia indo iria cingĩrehera mwĩrĩ thumu nĩ mũtu wa mbembe ũtarĩ nyũmũ kana itarĩ nyũmũ, iria twĩtaga aflatoxin, ona maguta ma kwĩhaka na indo cia kwĩgemia mwĩrĩ-inĩ, nĩcio makeup kana cosmetics, o ũndũ ũmwe na irio njikaru mũno friji. Mũndũ angĩnyua thumu, mũteng'erie thibitarĩ, na angĩkorwo karatathi kana cuba ya ndawa ĩrĩa anyua ĩ hau, ũthiĩ nayo nĩguo ndagĩtarĩ ahote kũmĩtambũra na ihenya na makĩria. Tũririkanie rĩu kũrĩa tũngĩũkora Dr. Masina, kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuga ka mũico. Alright. Niĩ ngoragwo Westlands, harĩa hetagwo Western Heights. Andũ mambukagi on appointment basis, na mũndũ oka nĩ tũhotaga kwaria, tũgeka blood test cia toxicology, imwe ciĩkagwo Kenya, iria ingĩ nja wa bũrũri, kũringana na the complexity kana kũringana na ũritũ wa thĩna ũrĩa mũndũ enaguo. Na andũ aingĩ nĩ moragia rĩu nũ ũbatiĩ gũka kuona toxicologist, na njugaga mũndũ ũranyua ndawa nyingĩ, mũndũ ũthiĩte through chemotherapy tokorwo ena cancer, mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari ũtarakontrolĩka no oke, tondũ andũ amwe nĩ mahotaga kũ reverse. Ũngĩka ũrĩa ndagĩtarĩ arakwĩra, nĩ ũkũhota kũ reverse thĩna ũcio. Kana mũndũ interactĩte na toxins, tondũ andũ nĩ meũĩ, by the way, tokorwo mũndũ nĩ oĩ nĩ ableachĩte, arutaga construction, nĩ arĩ ona thĩna wa autism kwao. Koguo mũndũ wothe, ona mũndũ ũtarĩ na thĩna wo wothe rĩ, no uge atĩrĩrĩ, ndirenda gũkorwo na toxin mwĩrĩ-inĩ wakwa, reke thiĩ nyone toxicologist. Na wega wa toxicologist nĩ atĩ twĩkaga wĩra professional, atĩ ũngĩkorwo na kĩũria nĩ tũgũgũtarĩria scientifically, na tũtirahũra kona, ona results nĩ tũrakuonia nĩcio ici. Koguo no wega kuona toxicologist, na nĩ area njerũ, andũ matioĩ, no o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩaragia rĩ, andũ nĩ andũ maramenya. Nĩ megũthiĩ mataũkĩte. Na hĩndĩ ĩyo ngĩũka tũgacokia kĩũria na nja cia mwĩroreri witũ. Ũguo nĩ kuga atĩ 22488 tũtigũtigoire hau thĩinĩ wa social handle citũ ciothe, nĩ ũkũhota gũtwarĩria na nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ we wĩ mũhari wa mbere gũkorwo nĩ ũrateithĩka na tabarĩra citũ, na kĩũria gĩothe ũrenda kũũria ũhoro wĩgiĩ toxins, toxicology na poisons ciothe, no ũhote gũkorwo ũgĩtũria. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkaingĩrĩra makĩria igũrũ rĩa ndawa, ũrĩa tũigaga nginya ndawa mĩaka 3, ũgacoka rĩrĩa ũkaturwo nĩ mũtwe ũkamĩcokerera. Ithuĩ ona ho to horu nĩ tũbatiĩ kũrora, nĩ tũkaingĩra. Nĩ ndĩramenya hau ndikwendaga tũrore, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ tũngĩingĩra mũno na mathaa marimwe matitwĩtĩkagĩria, maya matiĩtagĩrĩra nginya mũthamaki. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na wĩna ũmenyo ũkĩrĩte mũndũ ũcio ũrigĩtwo hamwe, nĩ ũkũhota gwĩthaitĩra makĩria gũkĩra mũndũ ũcio ũtarĩ na ũmenyo. Rĩu nĩ wamenya na haha nĩ ithaa rigima ũtarĩhaga, nĩkĩo ngwĩraga nĩ ũtonga ũyũ ndũgũrĩkaga. Na koguo we tondũ ndũrabatara nginya kũrĩha consultation kwa Inooro TV, wĩra waku no gũ tune in, ũgatweterera mathaa tũgoka na nĩgetha tũgakũrehera tabarĩra ĩno. God bless you. Kwa heri.